President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matongoretie thirikari igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa Ruto na kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yagĩire hĩndĩ ya gĩthurano gĩthiru. Igongona rĩrĩ rĩgĩũka rĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga etitie mĩrũrũngano ya mũingĩ Jumatano ĩno na Jumatatũ ya mũthĩ wa Jamhuri kũng'ethanĩra na ikinya rĩa gũthuthuria makomishona atatũ a IEBC, no Ruto na atongoria angĩ a thirikari maugĩte mĩrũrũngano ti ũndũ wa kwagithia thirikari thayũ. So mimi nimemwambia Professor Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watu waambie wanataka kufanya hiyo maandamano. Kwa sababu tumewazoea. Afanya maandamano na rais tunakuomba akubaliwe afanye. Hata tupea askari wa mulinde na atigano nake no ndakahutie kindu kia mundu oguo tu andu thithino yawe gitirwo mali yetu hiyo. Professor Kindiki na watu yake walinde mali yetu. Atongoria ya athirikari marauga nĩ moĩ mũtugo ũyũ wa mĩrũrũngano na maumĩrĩra marĩa marethwo mĩrũrũngano-inĩ. Meanza lugha ya maandamano na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Hata andamane, hata amefanya mikutano 5, moja Uhuru Park, ingine Kamukunji, ingine wherever he wants to make. Don't lose your focus na usimpatie hata inchi moja ya serikali undeservingly. Tunataka tuwaulize kwa heshima, ile tarehe wamepanga maandamano, wale watoto wao wako Yala wawalete, na wale pia wako nyumbani wawalete, waongoze watu kwa hiyo maandamano. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa nake rĩu aroria makomishona arĩa atatũ a IEBC matigarĩte arĩa ni Juliana Cherera, Francis Waderi na Irene Masit, onao meyeherie ta mũruna wao Francis Nyang'aya ũrĩa ũratigire wĩra na rĩu ndegũikinyia mbere ya ndundu ĩrĩa ĩrĩ gakũmbwo nĩ president ya kũmathuthuria. Ili tusipeleke nchi yetu kwa mambo mingi, na mnajua yale mlifanya, wale walio waongoza kufanya hayo ndio leo wanaambia ati mkae hapo watawasaidia na maandamano. Hakuna mahali maandamano itawapeleka. Na rĩrĩ kaunti ya Meru ĩgũmĩirwo nĩ ngarari cia MCA na gavana Kawĩra Mwangaza, munini wa president Rigathi Gachagua augĩte ica ikuhĩ mbara ĩyo nĩ gũkinya mũthia. Ni ombi langu Mungu atujalie na amuguze Mheshimiwa rais wetu atumike kuleta amani Meru County. Hapa Embu Cess Barire ameleta good leadership. Hata Lene Kivuti tumekaa chini akasema ameondoa petition aunge Cess Barire. Hapa Tharaka Nithi viongozi wote wako pamoja. Ile shida kidogo iko Meru na rais na mimi hatuwezi kubalia Meru kuwe na shida tukose kukupata maendeleo. Kwa hivyo hivi karibuni rais amekubali, tutaita gavana, senator, MCAs, MPs tukae chini tutengeneze amani katika kaunti ya Meru. Thirikari ikinyereirie atĩ wĩra wayo nĩ kũhũthĩria mũrĩmi thogora wa ũrĩmi. Rĩrĩ bataraitha tani 300 itanyĩtwo gũkinya bũrũri-inĩ mwaka-inĩ nĩ ũndũ wa mbura ya kĩmera kĩa njahĩ, gwaka ndemu 100 iria nĩ hamwe na ndemu ya Thũcĩ, Kamumu na Rupingazi o hamwe na Thabane, gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ 5,000 Embu, gũcokereria waki wa barabara iria irũgamĩte na kũheana kĩgĩna kĩa Hustler. Gachagua akiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa President Ruto na nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũthukĩrwo iturwa ngũrani thirikari-inĩ, akĩũria kĩrĩma gĩthiĩ na mbere gũthingatithia ũrũmwe nĩgetha wĩra ũrutĩke. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.